Kurumirira mugomo uria ukoretwo ugithie na mbere wa arigiti a kaunti ya Nairobi, muingi ni uritio gukorwo maithonya meria mararia kuona nyama nyingi ndirathũrimwo kumana na mugomo ruhonge-ini rwa ugima wa muingi. Anthrax is a very serious disease, and if PHOs are not at work, the meat at Bama will not be inspected, so the anthrax will spread. So we request that before it goes out of hand, please let us come on the table and agree, and we are ready to go to work. Arũgamĩrĩria honge ici maugĩte thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ regete kũgĩa na mĩario na arigitani rungu rwa ciama ciao. Arũgamĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ makiuga atĩ mũingĩ ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũrũra mũrimũ wa mũrirũ kuona arigitani matirathũrima wagĩrĩru wa nyama kumana na mũgomo. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na public health officers, thaa ici twĩna outbreak ya mũrimũ wa anthrax gũkũ Nairobi, na andũ arĩa moĩ ũhoro wa mũrimũ wa anthrax ti mũrimũ wa itherũ, nĩ mũrimũ ungĩkũraga na njĩra ya naihenya mũno. You cannot send goons to go and break doors. They're actually injuring healthcare workers, they're injuring clinical officers, they're injuring all PHOs, they're injuring nurses, and you're calling us as a city of dignity. Ciama cia arigitani honge-inĩ citiganĩte nĩ ciũkĩrĩire thirikari ya kaunti ya Nairobi na Marsabit nĩ kwaga gwetha kĩhonia kĩa mĩgomo na ĩrĩa ĩratongorio nĩ anyiti itemi a ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ici. Hangĩgĩkinya handũ gũtuĩke thirikari ĩmwe nĩ yaremwo kũruta wĩra wayo rĩ, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Na nja ĩyo twĩnayo thĩinĩ wa gatiba itũ, article 187 nĩ tũhete anja ĩyo na yugĩte atĩ kũngĩgakinya handũ gũtuĩke thirikari ya kaunti nĩ yaremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire, wĩra ũcio nĩ ũkoywo kuma gwĩ thirikari ĩyo ya kaunti na ũcokio harĩ thirikari nene. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yorotetwo nĩ kwaga gũthikĩrĩria makaya ma arigitani ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũiga mũingĩ ũgwati-inĩ. Gavana wewe mwenyewe haujapea wale wasaidizi wako mawaziri na wengine nguvu ya kufanya maamuzi. Yes. Kwa hivyo tunakuomba gavana wa jiji la Nairobi, sisi tutakutafuta kuanzia sasa, na ukituita usiku tutakuja, asubuhi tutakuja, wakati wowote tuko tayari kwa mazungumzo na wewe ili huduma za afya zirejee katika jiji la Nairobi. Harĩa hothe mũkuona gavana Sakaja, mũmwĩre ambe atigane na siasa, atigane na mathũũ maya aroka kũmũhe, acoke aikare thĩ na aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ. Kũringana nao maugĩte gavana Johnson Sakaja akoretwo akĩhũra gĩthũri na kũrĩa merũmĩte Keni gũthiĩ na mbere na mũgomo kinyagia hĩndĩ ĩrĩa marĩthikĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.